Gerekia mutongoria wa bururi turacehera kia miaka 14 kuma hindire M-Pesa yokire mbere tutiratoraga na M-Pesa ndirenda kumuririkania atiriri nginya yuthi itu muthuri athiaga stage ya matatu akarora muturi uria urathie kwao atara tubeca kona tigiti nduraigana wa kuhaica matatu wagugacoka na wagugatwarira andu ake agetha muthuri wa itura riao akamunengera mbeca atwarire mutimia wake mutimia atwarirwo ndaroraga no tumirwo no